Mwiroreri wa Ithaga TV ni muthenya ungi ni tabarire ingi ya bururi handu waruma. Tabarire iria tukurehagira o muthenya wa kiumia wona cihanda thaa imwe cia hwaini tugakorwo tukihungura maundu-ini matiganite muno makiria maria mekirirwo ritu guku bururi-ini maria mamutetwo rangi na maria marathie na mbere na kwiyumiria o undu mwe na gukindirwo ni a Kenya o undu mwe na atongoria na wega ukorokeraniria hamwe na ithui kuhitukira namba iyo rakiona hau uguo ugituhe mawoni maku na oho no utuone kuria nenda-ini citu ciothe cia ukinyaniria Ithaga TV niguo tukorwo tukirika bururi-ini handu waruma na nitukenaga muno makiria riria watwarana hamwe na ithui. Nie ritwa riakwa ni Wanja wa Wambui na oturia tukiugaga tikiri wika ndina mwanake nyoko oro ringi ndari aratiga kunyoko na wega korwo agikiyuga nake tondu riu ri ni akinyitie miaka Nekinyetie miaka yako yaje ati ndutangaza ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri mwende wa ceceni Ithaga TV. Ritwa riakwa ni Gaturu wa Njeri, tuka guthathaura maundu maria mothe Wanja akorwo akiuga niuga maria mahakitwo rangi ona maria mahunyuku ni tuka niguo gutigirira ni makinyira mwiroreri wa ceceni Ithaga TV na njira ndikiru na ni ataukwo ni maundu na maria tutanyite gukorwo tukiona magithie na mbere mundu gwitwo Wanja noguo ni kuga ona utanathie hau ri ukoretwo giturehera muhiriga uri ungi umuthi ndiraigua ndi mukenu muno umuthi tukirehe muhiriga wa Iburahim umuthi ndaigua ndi mukenu riu niona ni ndirigua ndi haceke tondu ndarora wega ndirona ndi gatagati ka muhiriga wa Sara na ni wega uguo muno makiria niguo tukione ni njui maundu ni mekwagirira uguo ni kuga tutikwaria muno tuhe mugeni witu kanya agukorwo agitugeithia akorwo akira mwiroreri guku twiku niguo tukorwo tukiambiriria tabarira itu muthenya wa umuthi no ugeithie mwiroreri umwire twiku no tunyitie ogeni. Thank you muno mwiroreri witu wa Ithaga TV ni ndakugeithia hamaritwa njitagwo Grace Nyambura ndi mutumia ndina ciana na ndina muthuri uko gwitu gwitagwo Ruthiro-ini ria Bai Ward in Kiambu County. Gwiciria uguo niguo kuhana mundu gwitwo Wanja Ruthiro-ini Ruthiro-ini nikuo turi Ruthiro-ini haya eni na ni wega turi anyiti ogeni na tugacokia ngatho muno makiria mugeni witu mundu gwitwo Nyambura niguo tunyita ogeni guku tukorwo tugikiaririria maundu matiganite we ukiri haha ukimenya ukirugamiria a Kenya ciangi aria mukiarangagia nao aria rutagira wira ni wiguaga makiaragia atumia makiuga athuri makiuga na nikio riu we uthuritwo gatagati-ini kaingi mundu gwitwo Gaturu ri utikiri na maundu magithitio na mbere na gukiyumire kumaria tukirigaine na iria twirigaine gukiaraniria maundu makigimaine na maria marahanika guku bururi-ini. Muthenya wa gatatu ga tariki 7 mweri wa 6 mwaka uyu gutia gitabanirio kindu gigwitwo National Prayers Day mahoya ma gibururi na mahoya macio magikwenda magitabanio kuria mwena wa Safari Park na mahoya maya matabanagio o mwaka na makiambiriirie o rungu rwa mundu gwitwo kwa hindi ya Kibaki kucina mwaka wa 2 na kuri na atongoria magikorirwo magikiyumiria kuria mahoya-ini ma gibururi maria magitongoragio ni mbunge ya gibururi na riu tutiakirigagira ati andu aria meguthie kuu ni andu a mwaho wa Kenya Kwanza tondu riu mutongoria kiri President William Ruto no aratongoria mwaho ngwataniro iyo ri tu aragithie kuria uguo ni arakoretwo agitongoria igongona na ngwiciria ni igongona rikoretwo kaingi na kaingi rikihana tari kuhoreria uteti ni amu no akigua ni mahoya mahoya gutiri mundu ukoragwo ugiritio uguo ni kuga na atongoria ikirongorani thirikari-ini ni twamonire kuo gatagati kao no munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua na ni makorirwo makiaria maundu manene muno makiria na maundu maingi no undu uria wa mwanya mundu gwitwo Wanja muthenya ucio wari kuohanira na guiguithania eni maugire atiriri muthenya wa umuthi reke tabathari mama okorwo nie ni nguhitiire neke tuohanire na ni wonire mundu gwitwo Sabina Wachege ni kurikana Sabina Wachege ni umwe waria magikorwo mari ngwataniro ni Azimio kwa kahinda karaihu ni ekinyitie ku mahoya-ini macio na towe tondu ni nguona ngatheti-ini ya Daily Nation muthi wa kana ga tariki 8 ni irakorwo igikierethera andu makinyitie aria ni amwaho uyu ungi wa Azimio mari kuo ni mekinyite riu ni haria riu ha urauga riu nie ai nie iti mahoya ni mahoya mundu mugirie gutire mundu mugirie na ni kuona mundu gwitwo senator wa kuria kaunti ya Makueni mundu gwitwo Dan Manzo na uria wathurirwo na tigiti wa kiama kia Wiper ona niwe wari munini wa muikariri giti wa igongona riu na ni wa Wiper
Riu ndinete kurathie na mbere kwari na mubunge wa Dagoretti ya Rugongo mundu gwitwo Beatrice Elachi ni akoretwo agithie mahoya-ini macio ona kana murugamiri wa atumia mubunge mundu gwitwo Esther Passaris wa kaunti-ini ya Nairobi uria wathurwo na tigiti wa kiama kia ODM, gavana wa kuria Kajiado Joseph Ole Lenku onake ari kuo na mundu gwitwo mubunge wa kuria Lang'ata Felix Odiwo onake ari kuo gategate-ini ka atongoria angi a ngwataniro ya Azimio. Uguo ni kuga twari na atongoria kiondorita gategate ka mĩaho yeri na mbere atuthiite na mbere mundu gwitwo Wanja ngwiciria niho kiuria gitu kia muthenya wa umuthi kia mbere ya turikire giguka he mugeni witu mundu gwitwo Nyambura atwire kuringana nawe ri tuigua ni mahoya makuhanira na gukorwo tukirehe urumwe mahoya mau kuri mu Kenya he urumwe wonekire. Niĩ hakwa ngĩrũgama kwa niaba ya wananchi wenzangu niĩ ndionire ta hagĩire na ũndũ wa kũiguanĩra kana ũhoro wa gwetha ũrũmwe, ndonire tarĩ o siasa ũrĩa wa kawaida o ũrĩa tũiguaga rĩ handũ ha tũigue ũrũmwe na kũnyitanĩra rĩ ndaiguire tarĩ maũndũ marĩa tũtũrĩte tũiguaga ndiaiguire handũ hena ũrũmwe. Haya na mundu gwitwo Sabina Chege o mubunge wa guthukio na nawe munini wa muhiuria muciaricana no tugukorwo tugikinya hau uguo tondu nake ni agitwarithitio gutwarithio ni umwe wa aria maikinyitie hamwe na atongoria ngwataniro ya Azimio. Ni ukuona ta muhao wa Kenya Kwanza wakorirwo kihotana wigimainie tondu ni makorirwo makihunjia urumwe ri ni ukuona ta rindu mahotanire gutuika ati ni makorirwo makinyita ugeni atongoria a mwaho wa Azimio aria mathire gwikinya kuria mahoini tondu mundu gwitwo Raila Odinga na Martha Karua na aria makiri rungu rwa Azimio matiakorirwo magikinya kuguo na gutuika ni mahoya na maretia mahoya ni ukuona ta hari undu makorirwo makihota gukorwo makinyita ugeni atongoria ya mwaho uyu ungi wa Azimio. Eke njuge hakwa ni haronania hena changes tondu uhoro wa mwaho uyu ungi gukorwo makihuthuria mucemanio wa mwaho uyu ungi ri ni kuonithania hena urumwe maretha hena urumwe maretha hakonekana ta Kenya Kwanza ta uguo mamanyitire ugeni ri ta mangikorwo hihi mena nia njega ithu tugiciriria no tutikiwe kana kumanyita ugeni kwao mari ni ngoro yendete kumanyita ugeni kana mahari no do behind the scene no matwirire mundu gwitwo Wanja no akorwo kihutia Daily Nation na ndirona o Daily Nation ya tariki 7 mwezi wa gatatu page ya 6 he miario mutongoria wa Azimio akorirwo akiaria na miario no ngumiaria na Gikuyu aritie na Githungu akorirwo akiuga atiriri igongona riri ria mahoya muruga ni mwitanite ri ihinda rĩagĩrĩru rĩa gũkorwo tũkĩnyitithania a Kenya kana njĩra njega ya kũnyitithania a Kenya ihinda-inĩ rĩrĩ ti mahoya. Hihi mĩario ya mũtongoria wa Azimio nĩ ũrona ka yakorirwo ĩna ũritũ wothe agĩkorwo akiuga a Kenya mabatiĩ kwamba kũnyitithania na njĩra ĩngĩ mbere ya mahoya? Ngwĩciria kwĩ handũ aterethire tondu ngwĩciria mahoya nĩmo foundation ya maũndũ mothe tondũ no mwaranĩrie na mĩario na mwage kuiguana no handu hena mahoya Ngai we mwenyewe ni ukoragwo agithamaka koguo uhoro wa gwitano mahoya first ngwiciria mari njira-ini iria ciagiriire koguo kiria Raila Odinga njira ya kuga mahoya ni matiari suruhisho ri ndikuona tarire na njira ira yagiriire eke tuge taru ngwataniro ya Azimio tondu ndikio indo ndigikimaugira ri no ngwataniro ya Azimio undu wothe mwaho wa mung'ethaniro kana taru mangiona taru Kenya Kwanza ni magiria kurehe undu mwaho wa muregano kana mung'ethaniro njira wira wao ni kurwa undu wothe nikio maretwa ng'ethaniro ona mwiki atia tondu na kwira gwatiriri kwira kona mundu guthuire ona ugithambira auga ni urahuria rukungu koguo ru mwaho wa ngwataniro ya Azimio ni makoragwo magikihurana na thirikari kana na mwaho wa Kenya Kwanza muno makiria maundu mege mainie na muthio wa mahoya ri to mahoya maririirie na to urumwe makorirwo makiaririria ni moire mweke cio gukorwo makirehe maundu mege mainie na magoti makirehe ndereti ciige mainie na waki wa manyumba naki ni ukuona ta kwagiriire kana kuringana nawe ri muthenya ucio ri na Kenya uria rakiuga makiuga ri ni kwagiriire makorwo makirehe maundu mangi matahutanitio na mahoya tondu iko ni mahoya tuga ni mahoya ri tifati undu ungi nikio ko ni mahoya reke njuge
nĩ tũretukania mũno tondũ Ngai witũ ti wa gwĩtukania. Nĩ ũru mũno ngoka na njĩra ya mahoya no main agenda yakwa ti mahoya tondũ rĩrĩa tũkĩte tuoka kũhoya most likely ona andũ nĩ mehingaga no rĩu wa first we waumia we ngoro-inĩ yaku azini mwĩrĩ waku no ũnyerekia no kĩrĩa gĩa gũtwara ho rĩ ũndũ ũcio tiguo ũrathiĩ na mbere koguo nĩ ta punishment ũraheo koguo nguga twa focus nĩ mahoya rĩ rekei gũgakoragwo nĩ mahoya rekei tũgatiga kũingĩria maũndũ mangĩ thĩinĩ to siasa na mahoya nĩ iraihanĩrĩirie mũno ta thĩ na igũrũ koguo kona ti wega gũtukania maũndũ ma siasa na mahoya twatua nĩ mahoya rekei tũgathiĩ kũhoya. Mũndũ gwĩtwo Wanja tũkĩrĩkĩrĩria no nyende kũmũria kĩũria kĩhũthũ mbere ya tũthiĩte na mbere hihi ona thengia wa gũkorwo hena atongoria Wanja atũthomera mekinyĩtie rĩ mũndũ gwĩtwo Raila Odinga na Martha Karua gũkorwo matekinyĩtie igongona-inĩ rĩu rĩ wacorire mbica ĩrĩkũ harĩ Mũkenya? Mbica ĩrĩa yokire rĩ nĩ ta kuga mũtinyitanagĩra na ũhoro wĩgiĩ azini mũtiĩkĩrĩire ũhoro wĩgiĩ mahoya that's why handũ harahoywo rĩ mũtingĩonekana ho na mahoya nĩmo marũgamagia bũrũri. Haya na mwerekero witũ tanambia gwĩka atĩ ũrĩa ekaga haha rĩ mũndũ gwĩtwo President William Ruto nĩarakorirwo akiuga atĩrĩrĩ tondũ mahoya maya matabanagio na rĩu mwaka ũcio wahĩtũkire rungu rwa mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta mahoya macio matabanirio tarĩki 26 mweri-inĩ wa ĩtano na rĩu nĩ ũkuona mwaka ũyũ nĩ gwakorwo na ngũrani na ngwĩciria no ta ũrĩa gũkoragwo gũgĩkũngũĩrwo hihi mũthĩ wa Mother's Day, Father's Day tondũ nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ o mũthĩ wa kana o kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri rĩu President William Ruto nĩ araugire atĩrĩrĩ kana ka mũico ka mweri wa ĩtano nĩguo kũrĩtabanagio mahoya macio na nĩ tũkĩũĩ nĩ mũndũ mũhoi na ngwĩciria no wega tũkĩiga bũrũri mbere wa mahoya. Ngwĩciria mũndũ gwĩtwo Wanja nĩ ndereti ya mahoya hĩndĩ yambĩrĩria na ngwĩciria tũtikũmĩrĩkĩrĩria mũno makĩria tondũ ona he kĩũria nyuma nakĩo no ndona he bata tũkĩoya kamweke ga gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere no ngwĩciria ũhoro ũcio wa gũkorwo tarĩki cikĩgathĩkwo ngwĩciria mũthenya ũcio nĩ ũrakoretwo hihi ũtarĩ na mũthenya mwagĩrĩru wa gũkorwo andũ makiuga nĩ tũrĩhoyaga no ũndũ ũronirie mwerekera mwega kũrĩ Akenya nĩ njiguĩte aingĩ makiuga tũngĩbanga mũthenya wa mahoya rĩ nĩ wega ona hĩndĩ ya kambĩini no gũkoragwo gũbangĩtwo na hĩndĩ ya gĩthurano tarĩki icio nĩ cikoragwo cigathĩkĩtwo ũguo mũndũ gwĩtwo Wanja ũrĩa tũgwĩka rĩ tũkuoya mweke wa gũkorwo tũkĩona mawoni megiĩ maini na Akenya makĩarĩrĩria ũhoro wa mũthĩ ũyũ wa mahoya tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ tabarĩra-inĩ ya bũrũri handũ wa ruma tuwe mweke wa gũkorwo tũkĩamũkĩra mawoni ma Akenya tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na ikereka rĩrĩa rĩ mbere itũ. Niĩ njĩtagwo Wangari na ndĩ mũikari wa Banana matiamitire tondũ andũ a kwarĩrĩria maũndũ marĩa me rungu wa bũrũri a mũrĩmi mũnini rĩ mathire kwarĩrĩria ũteti na nĩguo indo cigĩire goro rĩu mangĩaikarire thĩ nĩ ũrĩa ndona mawoni makwa mambe marĩrĩria ũrĩa mũtu cukari ithiĩte goro ciambatĩrĩte macoke rĩu manjĩrĩrie kwarĩria ũteti baadaye. Tagwo Paul Ng'ang'a na gwitũ nĩ Kĩamba no rutagĩra wĩra haha stage nyandĩkĩtwo nĩ Kakose Sacco acio na nĩo tũtona rĩu ona nĩo tũroria akorwo nĩ maimĩrĩte bara tondũ nĩo marakorwo nĩ tao marakorwo makĩarĩrĩria mwananchi Azimio nĩyo ĩroneka ta rĩu ĩngĩkorwo ĩkĩarĩrĩria mwananchi kũringana na ihinda rĩrĩa kũringana na ũrĩa mwananchi akoretwo ahinyĩrĩirio ihinda-inĩ rĩrĩ rĩu nĩ tũramĩsupport gũkorwo ĩkiumĩra bara nĩ ũndũ wa mũtũrĩre witũ ũrĩa ũkoretwo wĩ igũrũ. No akĩiguĩra mawoni ma Akenya maririe no akĩiguĩra ũrĩa marakiuga maũndũ mekĩgĩmainie na mahoya ũguo nĩguo gũthiaga na no wega nĩ magĩkorwo magĩkĩaranĩria hamwe na ithuĩ tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere riboti-inĩ ingĩ iria ciĩkĩrĩirwo ritũ kana iria ciakorwo ciĩkĩrĩirwo ritũ kiumia kĩu na riboti ĩngĩ yakorwo ĩkĩrĩirwo ritũ na riboti tũtegwĩciria nĩ gũkorwo ĩgĩthira na ihenya mũndũ gwĩtwo Gaturu nĩ riboti ĩkĩgĩmainie na watho wa kuongererwo kwa magoti ũrĩa ũrorete gũtemanio mbunge kiumia gĩũkĩte mũthĩ wa kana na kũrĩ na maũndũ makĩyumĩrĩte tondũ nĩ ũndũ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria na ngĩrora ngathĩti-inĩ ya Daily Nation mũthĩ wa kana tarĩki 8 o ngathĩti-inĩ ĩyo ona gũtuĩka ngathĩti ciothe by the way kuma ngathĩti ya mũthĩ wa Jumatatũ ciothe hatirĩ ngathĩti itahutĩtie maũndũ megemainie magoti nĩ nguona ngathĩti-inĩ ĩno ũndũ ũrĩa ũragwetwo mũno makĩria rĩ ũrakiuga atĩrĩrĩ ambunge ha ũndũ ũmwe na bengi ya thĩ mahete mũndũ gwĩtwo President William Ruto mũkana
wa kuongerera magoti no igwa nia ambunge na bengi ya thi tondu marakiuga atiriri kuongererwo kwa magoti maya ri ti kahinda karia kagirire nao ni kuga atiriri ni uguo ni wakioya mbeca ri no ni wahotomia miturire ya a Kenya na niguona gukiri na maundu mekireirwo oho tugikiroraga ruo ri tugikiroraga magoti maria marongererwo ri hari na magoti maria ru mageikurukitio taru kindu gigwitwo gukorwo ugituma mbeca kuhitukira bengi ni guithitio na gicunji gia 5 kuma gicunji kia 20 nginya gicunji gia 15 na oho horo wingi mainie na kugura airtime gitumite airtime mbeca cio kiguraga airtime ya ukigura to bandosi kamwira wiritwo depleted nayo ni iraguithirio oho dawa thogora wa dawa ni uraguithirio gicunji ni kiraguithirio na mbeca iria ugikoragwo ugicokerio thutha wa gukorwo overtaxitwo kana urihite magoti gukira tondu uracokagiria thutha wa miaka 2 uru uricokagiria thutha wa mieri 6 no riu ri macio ni mawega haru ri haha niho turi tondu maguta makiongereirwo na 8% uguo ni nginyagia gicunji gia 13 kuma gicunji gia 8 iria tukoretwo tukiaririria he magina gicunji gia 3 kia waki wa manyumba oho undu wigimainie na andu aya mathondekaga tu video twa gukenia andu guku nende nicio kinyaniria ri riu katari hindi ni hindi me reigura makiro ni kunyitwo kumbaco manyititwo kumbaco na ndikiriria haha ni gukorwo githie na mbere ni haha hende gwitwo gukorwo ugituma mbeca kuhitukira M-Pesa ona hau ni harongereirwo riu gutuma mbeca riu gutuma mbeca na M-Pesa riu gicunji ni kiongereirwo mundu gwitwo Wanja ngwiciria mugeni witu ni igwa mawega na ni igwa mauru maria meho ngwamba nyongerere uru ungi umwe mbere ya tukite kiuria kia muthenya wa umuthi tondu mundu gwitwo Wanja nduhititie ngatheti ciothe front page kana page ino ya mbere cirahutiririo undu wigimainie na kuongerereka kwa magoti tondu ngatheti ya Daily Nation ya muthi wa kiri tariki 6 na githungu yugite unga sugar to go up uguo ni kuga bei ya mutu no igwa nginya na igwa mugeni witu ni agireka muno na ngwiciria niho Wanja kiuria gitu muthenya wa umuthi kuma mugeni witu ni tuigwa he maundu magwite hena maundu marauga ni magwithetie bei yamo no maria mangi he maria mambatirite hihi ni urona ka thirikari huthirite mutaratara mwega wa gukorwo yambatitie magoti maundu-ini maria waigua tukigweta ta kuongerereka kwa mutu kuongerereka kwa cukari na maundu ta macio na mucere na indo iria cia bata ni nguona ndiuria nguga tondu nguona ta Wanjiku e muthiru to Wanjiku uria wariragirwo hindi ya campaign riria tweragwo ni Wanjiku ri Wanjiku ucio ndiona ta ari we murage tondu mutu maguta cukari icio nicio indo iria Wanjiku andiraga nacio tondu na indo iria turero tuguitheirio ti indo irabatarania tondu nie bata wakwa munene ni nda yakwa ona ngijirira maundu manene na ndi muhutu ndigwiciria undu ucio na no njigua tora make sense hari nie na ithe turi ta Wanjiku ri tuongereirwo taru for example ni ndutaga wira Kiambu thoko gateri andu a Kiambu ni moe gateri na wira wa ma wira witu ni kuruta indo mugunda tugicirehaga thoko ugakora maguta to ni mongerere wathi wagura indo kwi murimi wenderio goro tondu we ni arakaya onake wenderio goro goka ndui na ngari yaku ngari ira ya gukuega kwira uria ndirakurihagia iria tiwo ngukurihio muthi to ni Kenya njeru ngakiuria atiriri Wanjiku uria tweragirwo na hau ri ki Wanjiku wa thaici eha ni kunino turaninwo kana ni kuririrwo turarirwo to reke njuge ni tokirira mwana ngari na at that time mwana ucio ni gukua arakua ni muhutu mwana ucio arani nditu umwakirio na giciko kia irio no mwana ucio uramwira uramu promise daddy mam ni ngakugurira ngari mwana ucio arona hakiri ciaku ta itararuta wira kwaria ma na no wakorwo kigweta handu hagimainie na campaign no ria gwathiaga na mbere ni tuonire he ngatheti yekireire urito muno makiria na ngwicire ngatheti ino haha yari ngatheti ya muthenya wa Jumatatu gatariki 5 na ngatheti ino ya Daily Nation ri ni yekireire handu hegimainie na mutumia gwitwo Pauline Waithira Waithira uyu ri no akuma store ya thoko ya kundu gwitwo Kang'ang'i kuria eto Kangangi Kangangi kuria kaunti-ini ya Kiambu okuo kirutaga wira
were ni ahuthirirwo hindi ya campaign na uhoro wake ni urakorirwo gikirirwo muno makiria niki gicungagiriria kana ni kamumenyero kehori kana ni atia tungika undu uyu utige gukorwo gicokera ro ringi tondu andu meyumeragia makauga nini ndahuthirirwo hari na undu ungikwo na tondu hihi ni ukeraniirie nake ugakiigua na mawoni maku ni mariku ni he no undu ungikwo undu uyu ndukanatuike ati ni cokera ringi Kenya ni mahuthirwo ni nguga most likely to ithu tuhuthagirwo to tutire tondu konde kiria ndina kio konde na kio ri ndingihuthirwo uguo ndirahuthirwo taru Pauline no turuta wira nake koguo ti mugeni hari nie ni mundu twaine muno na in fact hindi ya campaign twethanaga nake ta ciringi to ni twamenyaga wa munyita guoko ni waumira na ndiramakire muno gucoka kumuona acoka haria turutaga wira nake rundi akiuria atiriri fata wa kwagirithie ati mukeyagirithagia anene itu na munjohere muno to ni uru muno ate urahe high hopes iria itagakinyira ukanjirira maundu manene ni ta uria twiragirwo matuine maria tutoika ni tugakinya ngakorwo ndina high hopes ngeikaraga muturire uria ndiramenya ndina high hopes ni ndihota nginya kwira ciana ciakwa hena kirigiriro no tugithie gukinya handu hau ri ugakora riu ona tikiti hopes riu ona hakuhi uguthoi coffee ndwagiriire gukorwo wi handu haha no hindi yo Pauline anyitagwo guoko in fact ona akoragwo ari ciande-ini cia muthamaki no tha ici twinake thoko tha ici twina ngihunyuka ri ona ni muhunyuku kungira tukiaria ma mundu gwitwo wanja tugiuka ha kuhunyuka mundu gwitwo Pauline ngatheti-ini iyo ni ndiraiguire akiuga atiriri tweritwo thirikari ino tugakorwo tukiona atongoria aya tureta hustlers hihi kuringana nawe tondu uga ni murutaga wira na Pauline wi gikiro giake ni tuonete atongoria cio thirikari-ini iri iraingirire kiu urari undu munene uria arakorwo kihutiriria ni reke njuge die uhacura haria wahuthirirwo tondu uri ithu twautaukirwo ri tiguo kuhana tukiaria anga twaunyitire azini ni opposite ya uria tukweragwo tondu hustling kuringana na uria ndoi to ni thirikari ino ndiminyitite moko pio no ru njirera turathie ri uranyitwo guoko wicirite murathie ngathini ugaikio irima na ugakundikanirio ugakirigwa atiri rucio rwaku rwiha na Pauline twaragia nake muno na in fact okoro he mundu atumite nyone ati hena kamweneni ni Pauline no riria aracokirio haria turiri o mwariro-ini uria twaraga nake ri ni ndarigwo ni turorete ku azintumite ku na turorete ku to ni guthira turathira wira wa ma ni guthira turathira haya tutanathie muno ri taru kwiragwo atiriri tondu ni tuoite mawoni maigana ona tabarira-ini icio ingi na hena mundu kana mukenya wakorirwo akiuga atiriri ati riria urathie kugia mwana ri heruo rukaga no thutha riu wa kugia mwana ri maundu makagira ndikana no ukariganitio kayoi riu ri no tuge ni ma ati kahinda-ini gaka ri no mwaka tukorwo tukigerera ruo ruru tondu president arauga atiriri tutirenda gukomba turenda mbeca ici turabatara ri ciume kuri a Kenya ni ukuona ta a Kenya magie ni gukorwo magikiririria kahinda gaka ka ruo na thutha ucio maundu ni mekwagira wina witikio ucio ni hakore Kenya mbendegane na witikio ucio tondu ukiririria gwakwa ri ndiona tari guthikwo ndirathi guthikwo na handu ha nyambe thairirwo nie nyambe hone nigetha hote gweterera undu ucio munene oroka ri ngwiciria andu acio gwikinya ihinda riu ri ndiu ni amagakorwo meho tondu andu makorwo mari athiru tondu in fact thaa ici ng'aragu ni weranina andu uti undu ungi twagiriire kwaririria tiga uhoro wigie nda ruho mau mangiri ni mega no reke moke thutha tondu andu acio marerirwo maundu ni nyumba no nyende in fact ndi mukombori no nyende muno gwakirwo nyumba no riu ndirakirwo ndiha uri ndi muthiru ndathi mugunda ndarehe indo kuringana na bei iria nyendeirio kuringana na maguta maria huthirite ndakinya thoko indo ciakwa ngabindwo gute tondu Wanjiku mwenzangu ni ora ngora aria muhinyirire kutani agakora angikorwo gathuku ka waru
aroka aki-expectaga nĩ igana rĩ arakora nĩ 300 mũndũ ũcio akuinũka arĩ o mũhũtu koguo gũtirĩ gũteithania tũrateithania before tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ rĩ reke twambie ikinya rĩrĩ rĩngĩ twambe tũhũne twahũna rĩ ona nyũmba niĩ ndĩna bata biũ nacio ona mũthamaki harĩa rĩ niĩ ndĩna bata biũ na nyũmba no rĩu ndĩ mũhũtu ona nyũmba ingĩkĩmĩkinyĩra na njĩra ihana atĩa na gaturuta nathi hau hangĩ reke ngwete oro wanini wĩ matũkũhũrwo ma rĩu rĩ ta rĩu he mũndũ rĩgwĩra kiuga atĩrĩrĩ atĩ thirikari kĩndũ yagĩrĩire nĩ gwĩka rĩ ona ti kũheana mawĩra ti kũheana mĩeke ya mawĩra kĩndũ thirikari nĩ gwĩka nĩ gũthondeka rĩera rĩega rĩa biacara macio nĩ mawoni ma Kenya tũtware Raida tari ũndũ tanganja mũndũ gwĩtwo Wanja tũkuoya mweke wa gũkorwo tukioya mawoni mangĩ nĩguo tũigue kana Akenya nĩ mekũnyitanĩra na mũndũ gwĩtwo Nyambura tũigue na ũrĩa mekwo ũguo nĩ kuga tuwe mweke wa gũteng'era tuone mbica cia mawoni ma Akenya makĩarĩrĩria ndereti ĩgĩmainie na ngarama ĩno ya mũtũrĩre ona tũgĩcokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere na ikereka rĩrĩa rĩ mbere tabarĩra-inĩ ya bũrũri handũ warũma tuwe mweke wa kwamũkĩra mawoni ma Akenya. Njĩtagwo John Kamau na ndĩ mũikari wa Banana Kiambu County. Nĩ ritũhĩte mũno mĩkana tondũ rĩu kũrĩ atĩ mũtũrĩre ũrĩa ũikarĩte mũtũrĩre nĩ mũritũ mũno tona gũkũ twainũka nginya ciringi 100 ciringi 50 jeshi hara nginya jeshi inũka ĩhũtu mũndũ ũcio agĩtũrore macirahi na kũrĩa ũguo kaba kũrĩa thimiti mũko wa thimiti thaa ici nĩ cigima 6 cukari kilo 450 tũrĩ anogu you are tired of this government. Njĩtagwo Francis Kariuki arutaga wĩra gũkũ Banana Ndĩikanga. Ũhoro wa President Ruto rĩ nĩ atige kũingĩrĩrwo gĩtũmi nĩ gĩkĩ tau tũngĩrora hingo ya Kibaki rĩ tũkĩrukua thirĩ rĩ twarĩhaga 19%. Uhuru agĩũka thaa ici tũrarĩha 8%. Nĩguo 20% na tũrenda maendeleo rĩ cingĩtwĩkĩra atĩa na ithuĩ twĩyũria twĩ andũ 20% tũrenda maendeleo turauga tuthondekerwo kiwanja ta giki ni kirenda mahiga ma kamburu cikuma ku tutangĩtĩkĩra kũrika mũhuko gĩtwĩkĩra kũrika mũhuko tũrĩhe thirĩ ũguo twarihe twakombaga tukenete rĩ ona thirĩ tũrĩhe tukenete. Wa mbere to Moses Mugai na majo gutana kadi ni ndi ya stage attendant wa Unimax. Wĩra wa matũrũ twana maguta na mathi kuongererwo recently nema na iko thĩci matũhinyĩrĩria rĩ mũthiũ tũrakuo ro mũthenya nĩ kuongererwo fare magĩmuongerera fare rĩ no tũkuongerera maguta atakũrĩa kĩ ngari ĩno na mũcara ndarongererwo rĩu hau niho ndari ũhoro wa mũcara iko ndarongererwo rĩ fare nĩko takũrĩha ũthĩro bina gũcoka ũguo nayo thikaire mũthiũ ũrĩkũ acio nĩo tũrĩaga twĩta stage attendants nĩguo na makaga mana matereba marĩ akĩ athi mũthiũ ũyũ ũguo na kĩambe aroro tũnamba kũrora mũno rĩ na kĩambe aroro mũno tondũ ndiguna ta twamuongerera fare rĩ tongererwo mũcara nĩ ta kũritũha waritũhire tondũ na harĩa mũtu twatigĩrĩire twĩka campaign tuho rĩ mũtu wĩ igũrũ makĩria na maruta macukari me igũrũ makĩria ũtukona mũtũrĩre nĩ ũthiĩte na ũtũritũhĩire mũno tondũ na twerirwo nĩ tũgahacũra tũgakorwo tũgĩkĩrwo mbeca mũhuko kũringana na tũgathondekerwo bũrũri-inĩ thirikari nĩwe kũingĩra no rĩu ĩhuanĩte tarĩ gũtũborete tondũ tũtirĩ kĩndũ rĩu mĩhuko. Njĩtagwo Mbũrũ wa Mũcũrũ kana Ũriũri nĩ twathurire thirikari ĩno na twarĩ na mategemeo ma gũkorwo atĩ nĩ tũkona rũciũ no ta kaĩ ta makawoi twekorire no tũtingĩmũteng'eria tondũ ona mwana ndaciaragwo athiĩte nema ndaciaragwo athiĩte no nginya akũre magego na akũrume nĩgetha acoke anyitwo guoko nĩ gũthigithwo rĩu rĩ ũrĩa ingĩhoya president witũ nĩ ũmwe atige gũthikĩrĩria kĩmũndũ atigane na kĩmũndũ we aruta wĩra wa na mostly arore nĩona gũkũ tĩrũ Ndĩikanga nema nĩ ndĩngirimba haya ũcio ambe arorwo mũno nĩ ũndũ wa maguta tondũ ngari ĩyo ngĩaga mbeca nĩ naniĩ ndingĩona nĩguo.